Ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe rĩ-inĩ kũngĩnja, tondũ wendo wahanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Wewe reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya Mũgambo wa Mũrĩmi. Njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrerimũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, gũkũ gwĩtagwo Mwea Mĩkĩma-inĩ, o haha wakuhĩrĩria Gathigiriri nĩho tũroka na obisa mũnene wa ũrĩmi kũrĩa mwena wa Gathigiri, Bwana Kĩongera, ageithĩke mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte tũnyitanĩire hamwe na Bayer East Africa, tũgĩũka gũkwĩra atĩa gũkũ mwena wa Mwea nĩ indo nyingĩ mũno ikoragwo igĩkũrio. Nĩ twambĩrĩrie mũcere, twambĩrĩrie mbembe, indo ngũrani ngũrani, no arĩmi nĩ makoretwo na kĩũria kĩnene gĩa atĩrĩrĩ, Kĩmiti, nĩ ha tũngĩthiĩ tũthome? Nayo Bayer East Africa makauga atĩ ndũgũthĩnĩka rĩngĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ woka gũkũ handũ hegwĩtwo Gathigiriri, o haha Mĩkĩma-inĩ, nĩ ũgũka na nĩ ũgũkora harĩa mathondekete famu yao njega, harĩa ũrĩhotaga gũthoma maũndũ mogiĩ ũrĩmi. Ta menya haha ũrĩcemanagia na mũtaaramu ũrĩhotaga gũgũtarĩria mboga yakinya rĩ ũgũkũria atĩa, nyanya ũgũkũria na njĩra ĩrĩkũ, gwakinya nĩ watermelon rĩ ndũkũrie watermelon, mbegũ rĩ nĩ ĩrĩkũ njega, bataraitha na ndawa rĩ nĩ irĩkũ ũkũhũthĩra. Nĩkĩo magũthondekeire harĩa ũrĩũkaga gũthoma, nĩgetha ũkahota kũgĩa na ũgĩ mũiganu wĩgĩmaine ũhoro wĩgiĩ kũrĩma. Na to ũguo, nĩ tũkwaranĩria hamwe na mũrĩmi ũrĩa ũhotete gũteithĩka na njĩra ĩno, na akamĩoya na kuga atĩrĩrĩ, niĩ ona ni ngwenda gwĩka o to ũũ Bayer maranyonia ũrĩa ngwagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrĩma. Na tondũ tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũingĩre kuo, tondũ ndakwĩra ũyũ wendo ndiendanaga kũgũrũ kũmwe thĩinĩ kũngĩ nja. Twaririe ũka tũgathome kũgũrũ kũmwe thĩinĩ. Ah, jambo jambo. Jambo sana. Habari zenu? Karibu karibu. Fiti? Nakwambia hii Tuko salama. Hapa panakaa fiti. Kabisa. Wow. Yes. Huko rĩu nĩkuo kũ? Gũkũ nĩkuo Bayer Model Farm. Bayer Model Farm. Center of Excellence Mwea. Wonderful. Yes. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Karibu sana. Nawe? Njĩtagwo Wangui. Wangui. Ĩĩ. Nawe? Njĩtagwo Mwangi. Mũtikĩambe mũgeithie mwĩroreri onake mũmũnyite ũgeni. Mwĩroreri, nĩ twakũgeithia ha marĩtwa makwa, njĩtagwo Wangui, na nĩ tũrakũnyita ũgeni biũ gũkũ Center of Excellence Mwea. Marĩtwa njĩtagwo Mwangi Erastus, na twakũnyita ũgeni Center of Excellence Mwea. Ũmũthĩ mũtũbangĩire gũthoma kĩ na kĩ? Ũmũthĩ no nginya tũngĩthoma indo ciothe iria ikũragio igakũra kuma tĩri-inĩ. Tũrenda ũthome na ũgĩe na ũmenyo wa kũmenya atĩ to gũkũria tu, nĩ gũkũmenya ũrĩmi nĩ biacara, Na no nginya atĩrĩrĩ, mbia cingĩre mũhuko. Na ti andũ tu a Mwea tũrarĩria, nĩ Kenya ng'ima. Nĩ Kenya ng'ima. Atĩ atia ona arĩa matũroragĩra me diaspora, mũmenye rĩu nĩ kwahingũrwo kũrĩa tũrĩũkaga gũthiĩ gũgĩthoma. Mũndũ ndakananjũrie tũgũthiĩ gũthoma kũ, ti kũngĩ, nĩ kũndũ nĩ kũ. Kũndũ nĩ gũkũ. Asante sana mwĩroreri, hatirĩ ũndũ ũngĩ, be our guest, ũka tũkathome. We no tũrĩ o gũkũ, no tũkũgongana. Ngai akwende, asante sana. Thank you very much. Rĩ, Eunice. Yes. Asante sana. Karibu. Rĩu ngwĩciria ona kĩndũ kĩrĩa mwĩroreri arenda kwamba gũkorwo agĩtaũkwo nĩkĩo Center of Excellence. Kĩrĩtwa kĩu nĩ kĩnene mũno na nĩ gĩa Gĩthũngũ. Ta kĩrĩ rĩu tũtwĩre ũguo nĩ kuga atĩa? Center of Excellence nĩ model farm. Nĩ mũhano wa ũrĩa mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthondeka ũrĩmi wake, nĩgetha ahote gũkorwo agĩciarithia maciaro marĩ maingĩ. Yes. Yes, gĩthomo kĩrĩa mũkoragwo mũrongoreirie mũrĩmi oka nĩ ekũhota gũkĩamũkĩra, kĩu nĩkĩo tũkwenda kwenda kũmenya. Inyuĩ kĩoneki gĩkĩ kĩanyu kiumanĩte nakĩ, na nĩ ha mũrongoreirie? Gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũkorwo twĩna kĩonereria gĩkĩ kĩa ũrĩmi nĩ gũkorwo nĩ tuonete mathĩna marĩa maragia mũrĩmi. Mũrĩmi agakorwo ndaranyitana na tekinoronjĩ iria ciĩkuo cia kĩrĩu, na mũrĩmi ona agĩa na tekinoronjĩ ici icio rĩ, ndahota gũci implement nĩgetha ahote gũkorwo ena maciaro mega. Kĩndũ kĩega mũno kĩa Center of Excellence ĩno nĩ gũkorwo atĩ he mũndũ ũkoragwo aikarĩte gũkũ o mũthenya. Hihi mũrĩmi wothe o aingĩra nĩ akoragwo akĩheo ũteithio ũrĩa arabatara. Ningĩ woka haha nĩ tũgũkuonia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhanda, onokorwo nĩ mbembe ciaku kana nĩ nyanya ciaku, tũgagũtwarithia step by step nginya tũgatigĩrĩra atĩ ĩka ĩyo yaku mũrĩmi nĩ atiga kũruta ngũnia 5 cia mbembe, akaruta kuma ngũnia 25 nginya ngũnia 40, kũringana na variety ĩrĩa mũrĩmi ahota gũkorwo akĩhanda. Mũgũnda na mũgayanĩrie wa ũrĩa mũgayanĩtie, tũtarĩrie hihi nĩkĩ na kĩ kĩu kĩngĩkorwo kĩhandĩtwo thĩinĩ wa oha oha, na nĩ hihi mũgayanĩtie ũguo nĩkĩ? Ũndũ wa mbere, tũkĩgayania mũgũnda ũyũ witũ nĩ kuonia mũrĩmi atĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhanda o mũmera o ũmwe handũ hamwe hĩndĩ ciothe. Nĩ wega mũrĩmi agakorwo nĩ ahota gwĩka crop rotation, tondũ ũrĩa ũgwĩka crop rotation noguo ũrakorwo ũgĩteithia tĩri waku. Koguo, twĩna mbembe, nĩ crops iria wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrotate, tondũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokera family ĩmwe ya mũmera, tondũ icio nĩcio cikoragwo cikĩrehe thĩna tĩri-inĩ. Mbegũ cianyu ciothe tũiguaga mwerwo icio nĩ mbegũ cia F1, ũkaigua okorwo nĩ watermelon, okorwo nĩ mbembe, okorwo nĩ mĩciri, nĩ cia F1. Nĩ kuga atĩa? Kana nĩgetha mũrĩmi ataũkwo, rĩrĩa tuga F1 nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga tũrahanda hybrids, na hybrids nĩ mbegũ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhe mũrĩmi maciaro maingĩ. Koguo tũrenda arĩmi matige kũhanda nĩ mũrĩmi kaingĩ gũkũ Mwea ndanona arĩmi magĩkamũra nyanya. Tũrenda kũmera matige mĩtugo ĩyo, tũkamera kwĩna hybrids, na angĩkorwo mũrĩmi nĩ akwenda gũkorwo ena maciaro mega, macio nĩ maũndũ marĩa tũrenda gũkorwo tũkĩerethera mũrĩmi akorwo agĩtigana namo. Mbembe ĩno ĩ thutha witũ tondũ nĩ mbembe thaka mũno, ngĩmĩrora ũguo nawe nĩ ũrona nĩ mbembe yagĩrĩire. Ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ, hihi nĩ mbembe mũthemba ũ? Mbembe haha twĩna variety inya tũkoragwo na nĩcio tũkoragwo tũkĩendia mbea. Kwĩna 8031, na 8031 nĩ mbegũ ĩmera ĩkũraga kũndũ gũtakoragwo na mbura nyingĩ kana gũtakoragwo gũkĩgĩa na maĩ maingĩ. Na wakahanda 8031 twera mũrĩmi nĩ egũkorwo akĩgetha kuma ngũnia 25 harĩ ĩka. Hena 8033 o hau, 8033 nĩ gũkũhe magetha maingaingĩ gũkĩra 8031, na ĩgakũhe magetha kuma 36 bags per acre. Twĩna DK 9089 na twĩna DK 777, icio nĩ gũkorwo igĩkũhe kuma ngũnia 40 to 44 bags per acre kũringana na ũrĩa mbegũ ĩkũmenyererwo. Kaingĩ kaingĩ wonaga arĩmi marahanda mbegũ ithatũ irima rĩmwe, anga nĩgetha amenyerere ĩrĩa ĩkarutwo nĩ gaturu, ĩrĩa ĩkũrengwo nĩ kĩgunyũ. No twĩra mũrĩmi ũmũthĩ atĩ o irima o irima agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩra mbegũ ĩmwe ĩmwe, tondũ mbegũ ĩyo ĩmwe ĩkĩrĩtwo irima na ĩtungatĩtwo wega nĩ ĩgũhota gũkorwo ĩgĩkũhe maciaro maingĩ harĩ ĩka ĩmwe. Nĩguo. Nĩkĩ kĩngĩ hihi mũkũrĩtie thĩinĩ wa demo farm ĩno? Ũngĩrora gũkũ nĩwona twĩna nyanya, na nyanya iria tũhandĩte gũkũ ĩtagwo Ansal, Ansal by Vegetable by Bayer. Nĩ variety ĩkoragwo ĩgĩka wega mũno gũkũ Kĩrĩnyaga, tondũ gũkũ thĩna kwĩna thĩna tĩri-inĩ wa bacterial wilt. Ta tũtarĩrie nĩ arĩmi arĩkũ, nĩ arĩmi a mũthemba ũrĩkũ mũra target gũkorwo magĩũka gũthoma? Tũra target mũrĩmi o wothe ũrarĩma, kana nĩ horticultural crops kana nĩ mbembe ararĩma. Nĩ tũrenda gũteithia arĩmi othe arĩa marĩ mwena wa Central mangĩhota gwĩkinyia gũkũ Center of Excellence Mwea, nĩ magũkorwo makĩhota gũthoma kwa mĩmera yothe tũrakũria, mathome kĩrĩa kĩngĩmateithia mĩgũnda-inĩ kwao. Twĩna Center of Excellence inya, kwĩna ĩmwe ĩ Homa Bay, ĩyo ĩngĩ ĩrĩ Rumuruti, Rumuruti, na ĩyo ĩngĩ ĩrĩ Toktok. Atĩ atĩa kwĩna kũndũ kũingĩ mũno kũrĩa ũthondekeirwo gwa gũthoma, koguo ndũkae kwĩgwatia. Na ningĩ ririkana agronomist ao makoragwo bũrũri wothe handũ warũma. Gũkũ Kĩrĩnyaga ndiũĩ kana kũrĩ arĩmi arĩa mangiuga nĩ mahotete gũka makeyonera, magathoma na magathiĩ makambĩrĩria wĩra ta ũyũ, kana makambĩrĩria kũrĩma kĩndũ ngũrani ngũrani. Ĩĩ, arĩmi gũkũ Kĩrĩnyaga nĩ aingĩ, tũmathomithĩtie. Kwĩnao mararĩma mĩciri, kwĩnao mararĩma nyanya, kwĩnao mahandĩte mbembe, kwĩnao mahandĩte watermelon. Koguo arĩmi nĩ aingĩ mahandĩte indo tofauti tofauti. Ũkwenda kuona ũrĩkũ? Niĩ ngwenda nyanya. Bas, tũthiĩ tũkone ũcio wa nyanya. Kwa nyanya. Bas, ona mwĩroreri rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ tũthiĩ tũkone gĩthomo kĩrĩa athomire gũkũ rĩ nĩ kĩramũteithia. Nĩ gũkinyũkia ĩmwe kwa ĩmwe tũthiĩ kũrĩa nginya kũndũ kũrĩa akũrĩtie nyanya, tuone ithithi thutha wa gĩthomo gĩkĩ rĩ gĩkoretwo gĩkĩmũteithia atĩa. Na ndũkariganĩrwo tũraria maingĩ megiĩ Center of Excellence ya Bayer East Africa kuma gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ tũkinyũkie tũthiĩ tũkone mau na mangĩ maingĩ. Very nice. Ndĩrona mũrĩmi ĩtiwe ũyũ haha. Tũgũtonyera o gũkũ tũtuĩkanie. Athuri, mũrĩ aro? Ithuĩ tũrĩega mũno. Kabisa kabisa kabisa. Nĩ ũyũ thiĩ gũkũ ramba mũka gĩkũmbũri gĩkĩ. Ya ya. Twĩ haha na Bazu mwenyewe. Ehe. Ĩni. Jambo jambo. Salama sana. Good. Arĩmi nĩ waya? Ehe. Yeah? Rĩu tiwe ũrakĩnjĩra kana aranĩria na arĩmi na niĩ nyambĩre ndore mũmera. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũkwaranĩria. Thengiũ nake njamba ĩrĩa ĩtagwo atĩa? Niĩ hakwa njĩtagwo Moses Karanja. Moses Karanja. Francis Mwangi. Francis reke ngũrekererie mũthiĩ na mũtaaramu, no nĩ njũĩ no thiĩ ũka twaranĩrie nawe. Niĩ njĩtagwo Moses Karanja na nyumĩte ha itũra rĩa Ngurubani. Nĩguo. No haha tũrĩ hetagwo gwĩtagwo skimu. Skimu. Very South nice. Ngariama. Nyanya ĩkĩrĩte gwĩkĩra na nĩ thaka mũno. Na niĩ ndĩngwĩciria ĩno rĩu ĩrakĩra mahũa. Nĩ hĩndĩ ĩrekĩra mahũa. Nĩgetha tũcoke tũmenye ũrĩa tũgũkĩmĩoha. Good. Nĩgetha mbura ĩgĩũka kura tũkorwo nĩ ĩtahutĩtie tĩri wĩra witũ ndũgagĩthũke. Good. Atĩrĩrĩ, wambĩrĩirie ũrĩmi wa nyanya rĩ? Ũrĩmi wa nyanya ndĩna kahinda kanene. Ndiagĩte o mĩaka o 10. Nĩguo. Ngĩrutaga wĩra ũyũ. Very nice. No thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ wa nyanya rĩ, nĩ njũĩ wa hena handũ hana kinya ũkagũa kĩgeranio kana ũkahĩtũka kĩgeranio. Ta twĩre nĩ rĩ waiguire, nĩ ndagũire kĩgeranio. Na hihi rĩrĩa wagũire kĩgeranio rĩ, wekire atĩa? Rĩu ĩ, Mĩaka ĩrarĩ ho thutha kĩndũ ta mĩaka 5 nĩndagiĩkĩte mũno na challenges nyingĩ mũgũnda, mĩena ĩgiĩ ndawa, mĩena ĩgiĩ mbegũ. No nĩcokire gũcera mũndũ na mena handũ hetagwo Excellence na haha handũ mekĩte atĩ handũ ha gũthomithia arĩmi. Okay. No nĩacokire tũgĩũka akĩthomithia maũndũ itarĩ njũĩ, maũndũ megiĩ mbegũ, makĩnyonia mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire, mbegũ ĩrandĩkana thĩinĩ wa market. Na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩa challenges nĩ ndĩmwĩtaga mĩena ĩgiĩ ndawa, tũgunyũ, na agakorwo nĩ arathomithia. Na kuma hĩndĩ ĩyo ũrĩmi wakwa ngĩona nĩ wagĩrĩra. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wahotire kũmenya atĩa atĩ hena handũ ingĩthiĩ thome, na nĩho twĩreta mũthenya wa ũmũthĩ Center of Excellence? Wahotire atĩa kũhamenya? Niĩ ndahamenyire na agent ambia kũnjehera gũkũ mũgũnda. Nĩguo. Na magoka ona nĩ mathiũrũrũkaga mĩgũnda ona kũndũ kũingĩ. Na hau nĩ megũka makũtarĩria niĩ ndutaga wĩra na kambuni ĩno. Mbegũ itũ ĩtagwo ona ta Ansa ũguo. Twĩna ndawa ĩtagwo na thĩinĩ wĩgiĩ mbaa, twĩna ndawa ĩtagwo thĩinĩ wĩgiĩ kagunyũ. Na hau agoka agagũtara maũndũ mangĩ ũtoĩ, maũndũ megiĩ tĩri. Ta ũngĩkĩhanda nyanya ta ĩno, no mũhaka ũkĩhanda rita rĩa mbere wambe mĩdurenji. Wa mĩdurenji woe nyamũ twĩtaga veram na conifindo. Nĩgetha kĩndũ kĩu ũkĩhanda harĩa tĩri-inĩ gĩtigakorwo kĩna thĩna wa tĩri, kiume thĩ gĩ kĩega. Nĩguo. Na hihi no ũhote kwĩra hihi arĩmi angĩ matahotete gũcera kũu mathiĩ magacere mamathe ũgĩ ta ũrĩa we wahotire kũmatha? Mũndũ ũtahathiĩte ĩ, no nyende hatirĩ iriga tondũ ũgũthiĩ na njĩra ĩno ya gũthiĩ Gathigiriri. Ũcoke umĩre wĩra rĩu ũtakinyĩte na harĩa borithi-inĩ gacenta ka hau, na no ũgũkora marĩmĩte na mena sample. Nĩ ũkuona ona mena mũmera wao marĩmĩte wega, magakwĩra njĩ twĩkĩte ona nona tũbuatĩte, ona we ũrũmĩrĩre makinya macio. Na wĩna any time ũngĩenda gũgĩthiĩ hau, gũkorwo kwĩ open thikũ ciothe. Na no ũgũthiĩ ũtaro wothe ũrenda, no ũgũthiĩ ũteithĩke na gũtirĩhagio. Mũtaaramu ũcio kuma mũcemanie nake rĩ, nĩ hagĩte na wagĩrĩru thĩinĩ wa ũrĩmi waku? Kuma rĩrĩa twamenyanire na Mr. Mwangi, nĩ ndeithĩkĩte mũno tondũ ndarĩ mũrĩmi wa ĩka ĩmwe na ngakorwo nginya maciaro makwa me thĩ. No kuma rĩrĩa twamenyanire nake maciaro makwa nĩ mongererekete, tondũ ndatuaga kĩndũ ta tani 10, no kuma twamenyana na Mr. Mwangi nĩ nduaga kĩndũ ta tani 20. Ni wĩna nyanya mĩthemba ĩrĩ, yani stages irĩkũ na irĩkũ na irĩkũ na irĩkũ ihinda-inĩ rĩrĩ? Ndagĩka ĩno ndĩna nyanya ĩratuo. Nĩguo. Kwĩna nyanya ĩngĩ ĩna mweri ũmwe na nuthu, kwĩna nyanya ĩna ĩ wiki 3, na kwĩna nyanya ĩ wiki 2. Bwana Karanjai, kĩũria kĩrĩa we ũngĩenda ngũrĩrie mũtaaramu, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũcemania na mũtaaramu o wa kuma kũrĩa Bayer East Africa, ta twĩre atĩrĩ, nĩ kĩũria ta kĩrĩkũ ũngĩenda ngũrĩrie? Gũtirĩ kĩũria ingĩenda tondũ niĩ ndagĩka ciothe tũkoragwo na andũ acio. Wow. Na nĩo mandarĩte nginya hau nginyĩte. Nĩguo. Nĩ ũkũigua mũndũ ũgwĩtwo Moses athomithĩtio akanyita maũndũ mothe, nginya tũtuaga gũthiĩ Center of Excellence to kaũndũ ta kau, athiĩte akagĩa na kĩrathi gĩa mũthenya, gũthiĩ agatuĩka kanyũi kũhĩga, atĩ gwakinya nĩ ndawa nĩ amenya ngũhũra cigana ũna, gwakinya nĩ fertilizer ngũhũra cigana ũna, atĩ gwakinya nginya nĩ kũria ciũria iria ciagĩrĩire acokeirio ciothe. We ũgĩetereire kĩ? Ndũmacerere, waranĩrie nao, ũhĩge ta Bwana Moses Karanja. Onawe ugage atĩrĩrĩ, tũtirĩ kwenda kũrĩrio, niĩ ndĩ chojo, ndĩ tokonyo. Ĩno nĩ variety ĩrĩkũ na ĩkoretwo ĩgĩka atĩa? Variety niĩ ĩrĩa ngumĩtie mũno, no variety ĩrĩa ndagĩka ĩno ĩrandĩkana mũno thĩinĩ wa market nĩ variety ĩtagwo Anso. Anso. Anso nĩyo ũkoretwo ũkĩrĩma? Ĩyo nĩyo ngoretwo ndirĩ na mbegũ ĩngĩ ingĩhanda. Nĩguo. Kĩrĩa ndĩamba kuga rĩ, kũrĩa twĩtaga Center of Excellence. Ĩndĩ ona rĩu hau nĩ mahotete gũkorwo magĩteithia mũrĩmi. No rĩu rĩ, nĩ harĩ mohoro ma spacing. Nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ wa spraying cia ndawa. Nĩ harĩ ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo kĩ, ona nginya rĩrĩa mũndũ arahũra maĩ make. Tũtarĩrie we nĩkĩ ũngĩgunĩra uge atĩrĩrĩ, kuma thiĩ Center of Excellence, ndamenya ma ndiroĩ ũyũ na nĩ ndĩramenyire. Ini. Rĩu harĩa ingĩguna njuge nĩ ndeithĩkĩte mũno ĩ. Nĩ ũguo ũrĩa wĩgiĩ ndawa mũno, tondũ ndawa ĩ bata thĩinĩ wa mũmera. Mũno. Na no mũhaka ũmenye ũrahũra ndũĩ na ũrahonia ndũĩ. Nĩguo. Na no mũhaka rĩu ũkerwo ndawa ĩyo ũngĩenda ta ndawa ta curative, nĩ ũkwĩrwo ndawa ĩno nĩ njega na season ĩno tũrĩ, na rĩera rĩrĩa rĩkuo. Nĩguo. Na ũngĩthiĩ harĩa Center of Excellence nĩ ũgũteithĩka. Kana ũmwĩte gũkũ mũgũnda oke nĩ ekwĩrehe agũtarĩrie, akwĩra thĩna ũyũ tũkũrũa naguo ũhana ũna, tũkũtũmĩra ndawa ĩna. Nĩguo. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ rĩu tũkĩte mũcimu wa mbura nĩ gũkorwo gwĩ kũũru mũno. Tondũ nĩ kũrereka ndawa strong. Rĩu ta nyitĩrĩra hau. Ndĩrenda twambe tũikĩrie, tiguo? Sawa sawa. Nĩgetha twambe tũmerie maĩ. Gũkũ kũhiũhire. Rĩakanĩte. Mũno mũno. Mwĩrari hatirĩ ũndũ ũtanganja ndĩrenda twambe tũikĩrie na nĩwakĩigua nĩ twatarĩrio wega gĩthomo gĩtithiraga na nĩkĩo mbaya East Africa makũhingũrĩire handũ twĩtaga Center of Excellence gũtigĩrĩra atĩ we nĩwongerera kaũgĩ o kani kegiĩ ũrĩmi. Tamenya twaikĩria twacokere tũgũkorwo twĩ hamwe na mũtaaramu atũtarĩrie maya na mangĩ maingĩ megiĩ gĩthomo. Ja thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ rĩu nĩ twaranĩria hamwe na mũtaaramu nĩgetha ahote gũtũtarĩria maingĩ megiĩ nyanya ĩno tũraigua. Na rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe ndĩraigua na ũndũ ũmwe wa kũmakania nĩ atĩ Anson F1 ĩtiguo tũramĩta. Ĩĩ, Anso F1. Anso F1. Na ũndũ ũmwe ngũkorwo ngĩenda gũkorwo mũtaaramu, niĩ ndĩrahũrĩra mũrĩmi ũyũ makobi. Wĩ nĩkĩ? Ĩĩ. Ndauma nyanya ĩno, nona nyanya ĩno aratua. Ndauma ĩno ndathiĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nyanya ici ũrĩa ciĩkĩrĩte, watara mũmĩtaga atĩa ka cluster? Clusters, yes. Cluster yayo, ũratara nyanya cimĩthiũrũrũkĩte gũthiũrũrũka. Niĩ ndĩ ta kĩmiti wa gĩtau ingĩrwo ndĩmũhe max, ingĩmũnengera 8 over 10. No tuge nĩ ageretie na nĩ aroneka athiĩte a improve-ĩte Wow. now and then. Yes. Nĩguo. So 8 out of 10 is okay. Twĩ sawa? Yes. Ngeithia mwĩroreri ũyũ twĩre rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo David Munene, ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo ya Bea East Africa. Niĩ nĩ niĩ ndiraga na arĩmi Nĩguo. gwakwa ngĩmathomithia nĩgetha makorwo makĩ improve production ya mĩmera ĩrĩa marakũria. Yes. Kumagia kwĩ nyanya gũthiĩ kwĩ mĩmera ĩrĩa ĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra gakenge. Na gakenge gaka tũrakũngũĩra twĩ bũrũri wothe atĩ karetwo Center of Excellence. Yes. Ta twĩre we ũngĩgunĩra kĩ, kana hihi arĩmi aku arĩa othe mokĩte gũthoma na arĩa wanona kũu rĩ, marakwĩra atĩa? Ground ĩrauga atĩa? Center of Excellence tũkĩka atĩ tũkĩmĩform yaformirwo nĩ kambuni ya Bea na matanya ma gũkorwo tũkĩ improve production ya arĩmi na tũkamonereria atĩ maũndũ arĩa meciragia monekaga mbica-inĩ nĩ monekaga on the ground na maũndũ arĩa maugaga matingĩkĩka mĩgũnda-inĩ kwao no mekĩke nginya mĩgũnda-inĩ kwao. Nĩguo. So gũkwa kũndũ gwa gũthomithĩria arĩmi tũkĩmonania gaps kana maũndũ arĩa matarahota gwĩka kwao mĩgũnda-inĩ no mahotekeke. Nĩ tũrĩme nyanya. Nĩ njũĩ kũrĩa Center of Excellence nĩ indo nyingĩ mũrĩmĩte, no hihi no nyende gũkorwo ũmũthĩ reke twarĩrĩrie nyanya ĩno tũrona mũthenya wa ũmũthĩ. Twambagĩrĩria gũkorwo tũkĩteithĩrĩria mũrĩmi kumagia kũruta kamũmera karĩa thĩ na nĩgetha ndagakorwo akĩ losses kana agĩkorwo akĩnyihia magetha make hingo yakinya nĩ ya kũgetha. Koguo twambagĩrĩria na mũrĩmi kumagia thĩ tũkamũ advise kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthimĩrwo tĩri na akaheo recommendations ya manure na fertilizers iria egũtũmĩra. No kĩu gĩtikoragwo kĩiganu. Ũngĩkorwo mũrĩmi no akorwo na fertilizers iria njega mũno na nĩ ĩkĩrĩte nginya organic manure, no lakini kwĩna thĩna wa kĩndũ gĩtagwo nematodes. Mũrĩmi nĩ arucaga kĩndũ nĩ akoragwo atete production yake kĩndũ around 21% gĩcunjĩ kĩa kĩbaũ na ĩmwe atakontrolete kĩndũ gĩtagwo nematodes. Koguo tugaga ũgĩtũmĩra ndawa iria tũtũmagĩra cia gũcontrol nematodes wagĩrĩirwo nĩ gũcontrol as a preventative measure. Koguo tũkaga kamũmera gatena kinya wiki igĩrĩ ũgoka ũka apply product ĩtagwo ya Verum mũmera-inĩ waku. In case nĩwona kwĩna signs cia nematode, ũngĩmunya nyanya yaku nĩ ũikoraga irĩ mĩri-inĩ na nĩ gũkorwo cimbĩte igakorwo ina ũimbo. Ndawa ĩno ĩtagwo ya Verum, rĩrĩa mũrĩmi amwene atĩ nĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩmĩtũmĩra mũmera wake ũtiagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkinyĩtie wiki igĩrĩ nĩ ũndũ tũrenda gũkorwo ĩ preventative measure. Koguo wagĩrĩire nĩ gũka kuma kanyanya gaku gatwarwo gatuĩka transplanted mũgũnda gatagatĩ ka thukũ 3 na thukũ 14 nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩmĩtũmĩra. Tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra mũmera waku ũrĩa wagĩrĩirwo kũũgitĩra kumania na tũrũgi, tũtambi ona nda kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkorwo gĩkĩmĩgia. Kĩndũ kĩa mbere tũraga nakĩo nĩ mũrimũ wĩtagwo wa virus. Okay. Gũkũ andũ mawĩtaga wa gathuri na gĩthũngũ twĩtaga tomato mosaic virus. Yes. Kwĩna mũrimũ ũngĩ wa virus wĩtagwo wa TY, tomato yellow leaf curl virus, ũkoraga ũkoraga nyanya ya tani yerũ kumagia thĩ nginya igũrũ. So mathĩna acio merĩ nĩ tũkaga tũgacontrol kĩndũ gĩtagwo vectors. Tũticontrolaga mũrimũ wa virus, kĩrĩa twĩkaga nĩ tũcontrolaga kĩndũ gĩtagwo vectors. Vectors nĩ kuga kanyamũ karĩa gacambacaga mũrimũ ũcio kumagia gwĩ gĩtinanĩ kĩrĩa kĩa nyanya kĩmwe kĩrwaru nginya gwĩ itinanĩ iria ingĩ. Na mũno mũno gĩkoragwo kĩndũ gĩtagwo white flies na tũnyamũ tũrĩa tũngĩ tũgucagia maĩ tũrĩa twĩtagwo sucking pest. Koguo tũkaga tũgatukania ndawa ya Verum 10 mils na gramu 10 cia ndawa ĩtagwo ya Confido, tũgaitukania hamwe tũgoka tũgĩka drenching o gĩtina o gĩtina. So ũrĩa kuonekaga nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũrĩmi onaga nĩ gĩkĩ kĩmwe, ũngĩkorwo nĩ apply no control kĩndũ gĩtagwo nematodes tĩri-inĩ, nĩ atĩ mũmera ũrĩa nĩ ũkũraga na ihenya mũno nĩ ũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩra disturb mĩri na nutrient ciothe iria itĩri-inĩ mũmera ũrĩa nĩ wĩkaga atĩa, nĩ ũhotaga kũgucia. Nĩguo. Yes, kaũndũ kau kangĩ nĩ atĩ the first 6 weeks, wiki cia mbere 6 nĩrĩo mũrimũ wa virus kana mũno ũkoragwo ũgĩcambacwa nĩ ũndũ in an open field ta ĩno rĩ, White flies ingiuma mũgũnda-inĩ ũrĩa ciũke kwĩ mũgũnda ũyũ, igũka na mĩrimũ ĩrĩa ĩ mũgũnda-inĩ ũrĩkũ. Koguo ũngĩkorwo nĩ control kĩndũ gĩgwĩtwo vectors, nĩ kuga gũtigũkorwo na gũcamba. Harĩ challenge ĩngĩ ndanacemania nayo thĩinĩ wa nyanya. Ũgakora rĩu rĩrĩ rĩ nĩ rĩcore, rĩgacorwo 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 rĩgacorwo, rĩu ngauria atĩrĩrĩ, nũ ũcoraga na acoraga rĩ? Gũkorwo na tũnyamũ twĩrĩ, tũtambi twĩrĩ tũcoraga mathangũ na tũcoraga na njĩra ngũrani. Ũngĩkorwo na ithangũ nĩ rĩcoretwo na mwena wa rũgongo wa igũrũ, wagĩrĩirwo nĩ kũrora mwena wa kĩanda wone kana nĩ rĩcore the same. Nĩ ũndũ kĩndũ gĩtagwo leaf miner ĩcoraga maps na mwena wa igũrũ. Yes, no ũrĩa ũkoretwo nĩ kĩndũ gĩtagwo tuta absoluta, ũkoraga rĩcoretwo na mwena wa igũrũ, na warora mũcoro ũrĩa wĩ mwena wa igũrũ no wĩ mwena wa thĩ, koguo tuta ĩrĩaga gatagatĩ, no leaf miner ĩcoraga na mwena wa igũrũ. Kĩndũ gĩtagwo leaf miner tũkontrolaga na kĩndũ gĩtagwo Oberon Speed. Oberon Speed. Oberon Speed, yes. Kĩndũ kĩngĩ gĩkoragwo mũgũnda-inĩ na kĩrathumbũra arĩmi mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo tuta absoluta. Kĩndũ kĩrĩa twĩraga arĩmi nĩ atĩ ndũngĩgunĩka na kũhũthĩra ndawa ĩmwe ona ĩngĩkorwo ĩrĩ njega atĩa. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na ndawa ĩtagwo ya Tihan ĩrĩa tũhũthagĩra, ĩkoragwo broad spectrum, ĩkontrolaga kagunyũ kau getagwo ga tuta absoluta, na wega wayo nĩ atĩ ĩkontrolaga stage ciothe cia tuta. So anytime wakorwo ũgĩcemania na ndawa ya Tihan, nĩ atĩ ũgũbagia kĩrĩa gĩothe kĩ mũgũnda-inĩ waku unless gũkorwo kwĩna reinfestation. Twarĩrĩria ũhoro wa kũhũnia mũmera witũ irio nĩgetha mũmera ũcio ũkorwo ũgĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gwĩkĩra nyanya ũrĩa yagĩrĩire, ona mathangũ mayo ũgagĩkorwo atĩrĩrĩ, ũrauga nyanya ĩno nĩ ĩrĩte wega. Nĩ tũkoragwo wa kũrĩa Center of Excellence tũkĩrora maũndũ megiĩ nutrition, na nĩ tũkaga tũkonia farmer the graphs iria twĩ nacio cia nutrition requirement cia mũmera at what stage. No ndũkariganĩrwo tũkoragwo twambĩte tũkera mũrĩmi nĩ agĩrĩire nĩ gũthiĩ agathimĩrwo tĩri wake, nĩgetha tũkĩũka kũmũhe advice ya fertilizers kana nĩ organic manure, tũgakorwo twĩna direction ĩrĩa tũkũgera. Koguo kũringana na tĩri wake ũrĩa ũhana, nĩ tũhotaga kũmũrecommendera tũmĩra fertilizer ĩno ihinda rĩna. Furthermore, nĩ tũkoragwo tũĩ atĩ requirement cia nyanya ĩno at what stage yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩkĩapply fertilizer ya mũthemba ũrĩkũ. Tũtikĩmanĩnji nyanya ĩno ya mũndũ gwĩtwo Moses Karanja nĩgetha ĩkũre ũrĩa yagĩrĩire. Kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mahinda mothe nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo bar bright, nĩ gũkorwo na ĩrĩa twĩtaga early bright na late bright. Difference yayo nĩ atĩ tiko kwĩ nayo yũkaga mbere ya ĩrĩa ĩngĩ, nĩ atĩ manifestation kana ũrĩa ikoragwo ihana thĩinĩ wa mũgũnda waku nĩ ikoragwo ina ngũrani. Kĩndũ gĩgwĩtwo early bright most of the time nĩ gĩkoragwo thĩinĩ wa mũgũnda, na kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũmĩcontrolaga tũkamĩ keep at the minimums nĩgetha ĩtigakorwo ĩna losses thĩinĩ wa mũmera ũrĩa. Na kĩndũ kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ tũkoragwo na program ya gũcontrol kĩndũ gĩtagwo the brights, na kambuni ya Bayer nĩ tũkoragwo na ndawa ya mbere ĩtagwo ya Mirrors ĩrĩa ĩkoragwo tuga nĩ ndawa ya firefighting, na nĩ tũkoragwo na ndawa ĩngĩ ĩtagwo ya Infinito. So twambagĩrĩria na ndawa ya Mirrors rĩrĩa kamũmera karĩ kanini, then tũkarĩkĩrĩria na ndawa ĩtagwo ya Infinito nĩgetha tũgakorwo tũkĩrora mũndũ ũrĩa egũthiĩ kũrĩa nyanya nĩgetha arĩe nyanya ĩtagĩrĩire na residues thĩinĩ wayo. Nĩ tũkoragwo na ndawa ĩngĩ ĩtagwo ya Luna Sensation, ĩno yũkaga ihinda rĩrĩa nyanya yaku ĩrekĩra kĩrao nĩgetha ĩtikagĩe na abortion, nĩ ũndũ nĩ control kĩndũ gĩtagwo early bright kĩrĩa kĩambũtithagia nyanya, na still nĩ control kĩndũ gĩtagwo bar. So time rĩness yayo ĩkoragwo time ĩrĩa kwagĩa kĩrao. Kũngĩkorwo kwĩna mbura, rĩera nĩ rĩacenjia na mũrĩmi na complain akauga kwĩna yellows, combination ya mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga ya fungal diseases, nĩ tũtũmagĩra ndawa ĩtagwo ya Luna Sensation. Mũrĩmi wothe angĩenda gũcera kũndũ gũgwĩtwo Center of Excellence kana angĩenda kũũria kĩũria kumagia gwake mũciĩ, nĩ tũkoragwo na namba ya Center of Excellence nĩgetha ũkamenya kana mũtaaramu ekuo kana rĩrĩa ũrenda kũmũbuka oke gwaku mũgũnda. Na namba ya Center of Excellence nĩ 0712 00 6223, 0 7 1 2 0 0 6 2 2 3. Nĩ gĩthomo kĩega na tũgacokeria ba East Africa ngatho na mũno mũno makĩria ona nĩ ũndũ wa kũhingũra Center of Excellence kũndũ kũingĩ na kũingĩ. Nĩ mũngweteire mwĩ kũrĩa Homa Bay? Nĩ kũ kũngĩ mũrĩ? Tũrĩ Rumuruti. Rumuruti. Roitoktok. Roitokito. Na gũkũ Mwea. Na gũkũ Mwea. Yes. Kũu akĩrĩ kũndũ kũingĩ mũno. We wĩ ta mũrĩmi ndũkae gwetha kũngĩ gwa gũthomera, o harĩa ũrĩ no kũhũra thimũ ĩyo ũmorie harĩa ũrĩ na ũrĩa ũngĩteithĩka mwĩ gĩkundi, mũkamera rĩu ithuĩ tũrenda gũka gũthoma, mũgathiĩ mũgathomithio. Ona ningĩ no moke o kũrĩa mũrĩ nĩgetha moke mamũthomithie ona inyuĩ mũtuĩke excellent, mwatikĩrwo ũgakorwo tick tick tick. Ĩtiguo? Nĩma. Thank you mũno. Thank Na you. mwendee na wĩra mũingĩ ũguo. Ũcio mwĩte mũnene wa kuma kũrĩa Bayer East Africa, mũtaaramu wa ũma na mũtaaramu ũteithĩtie arĩmi aingĩ makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na nĩ atũnengera namba yake ya thimũ gũtigĩrĩra atĩ we nĩ ũkũhota gũteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndũkae kũhĩngĩcĩka rĩngĩ, tondũ rĩu Center of Excellence ĩthondeketwo nĩ Bayer East Africa magĩkwĩra kũu nĩkuo kũhota kwamũkĩra ũgĩ wĩgĩmaine na ũrĩmi. Ngai wa muoyo akũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka. Kĩmiti nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, tabarĩra nĩ rĩa Hotani, mũgambo wa mũrĩmi, kuma gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga. Tuganĩre hamwe twaririe wa hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ niĩ na Katawĩ. Karibu akipita, asante. Hiyo imekuwa namna gani kiplaga? Hiyo 100, eh? Hiyo ya 100, eh? Kuruka kiuzi. Mũgambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ Safaricom na YouTube. Ingia Zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly